Ngũkũgeragia na thimũ ya kameme nĩgetha yume wega. Ndiũĩ kana onayo nĩ burizirwo, ndũĩ ndĩraigua mũndũ araikara akaburithwo nginya ca. Atĩrĩrĩ Jimmy Muthoni. Good morning. Na andũ arĩa matoĩ Jimmy Muthoni nĩwe reporter witũ wa kũrĩa Nyandarua County. Mwatũkĩrie Nyandarua my dear. Nyandarua no thayũ. Roho ni hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Gũkĩrĩ thayũ. Gũhe kũhiana atĩa? Mbura nĩ ĩikĩirie hanini. Yao kũraura. No nĩ ambĩte gũgĩkĩo hanini. Tauma hau hena kamuziki, wĩna handũ hena kamuziki. Rwĩmbo. Rĩu ndĩrakũigua wega. Nĩ kũrakĩrĩkwo no weekend we had a very busy weekend. Kũrarĩ na ithurano cia bũrũri wa Republic. Kũrarĩ na ithurano maita merĩ. Rĩu tũngĩanjia na irĩkũ? Twanjie na icio tũtanamenya ũcoke tũke cia Saturday hihi ndiũĩ. Wakĩenda ithurano mũthenya wa Friday. Cia kĩama kĩrĩa kĩrathana. Yarĩ na andũ 10. O arĩa mathuragwo. Arĩa mendaga tigiti wakĩo. Nĩ mageretie. Kĩrĩ kĩama kĩa UDA. No andũ tamaregire gũikia kura. Matiumĩrire mũno. Haya ndaiguĩte thirikari yothe ĩkũ nginya ma minister kaĩ kwathirie atĩa sweetheart? Andũ nĩ magĩũkĩte na magĩka campaign mũno no mũndũ athiĩ gũikia kura athiaga tara hitha. It was very expensive affair for them. Karĩ mpango wa kando. Ndũgĩthiĩ rumu ngara ndũngĩthiĩ ũguo ta kubafu. Nginya wĩnyue mask. No nginya wĩnyue mask na buibui. Rĩu mũthenya ũcio andũ nĩ ta marega gũikia kura. Haya ona njoka nĩ magĩbanga tondũ o marahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Rĩu ũgakĩona andũ matiraumĩra, arĩa maroka maraikara ũguo ceceni-inĩ magaciĩrorera. Haya. Magaikara haraihu. No makĩhũthĩrire njĩra ciao makĩra andũ magĩikie kura. Njĩra ciarĩ irĩkũ mahũthĩrire sweetheart? Rĩu njĩra tigakĩrwo rĩngĩ waikia kura rĩ. Nĩ ũgakĩrorwo. O kaheo ngudiada. It was a very expensive affair for them. Wow, very expensive. Mahego ta cigana waikia? Tuone kana hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agũgĩkĩra. Deposit ti merĩ. Merĩ. No kĩrĩtie merĩ. Gĩcoke ũrĩkie na merĩ hacio macio nĩ 400. Iria maheagwo tũigua maheagwo tukũ matanaikĩrio tia gas. Kaima tona megwĩkĩ gũikia kura andũ acio. Andũ akora he statement ya ngama renda gũtũma. No rĩu tũringithania ithurano icio ciarĩ. Tũbikinya mũthenya ũyũ ũngĩ. Haya atĩ rĩu haha waingĩra ũraheagwo 200 na warĩkia 200. Ndĩraigua he andũ maumĩragio na nduthi nĩ ma ũkekerwo tũguta. Tondũ rĩu nĩ gũkinyire thaa 7 nĩ ona polling station rĩngĩ kora andũ 400 gwĩkĩtio kura 30 ũngĩka atĩa we. Na aspirant. Nĩ kũhũrĩra mũndũ kamwe wĩ mũciĩ. Na kĩndũ mendumie kũgĩra ũngĩaka nĩ kũndũgia mahiga-inĩ wetũma ngari. It was very expensive affair. Ũkinya kwa icio andũ makinyire ngiri 3 ma. Andũ akaro matirenda gũtubio. Matirenda gũtubio. No magĩkire maumĩrire andũ igana my dear. Makiuga maumĩra ngiri 8. No we tondũ wĩ reporter wĩ kũu. No wageri gwetha ngiri 8 kũrĩa ciumire nĩ iragũkinya wega. We wonire ta cigana na maitho maku? Maitho makwa ndarũra. Wanga ciarĩ ta 5. Ithiĩte mũno. Ngiri 5 ithiĩte mũno. Ithiĩte mũno tondũ wakora kũndũ kũingĩ kura ũrathita rĩu he andũ hetagwo Kĩbende aronire nĩ andũ 17 maikiri kura. Ũgathiĩ Mũnyeki wakorwo nĩ andũ anga 74. Ũkona andũ nĩ maregire kumĩra no UDA gakiuga atĩ tondũ mabangĩte Saturday magĩcenjia. Na atĩ andũ nĩ meirwo maikie kura Friday matigũikia Saturday. No gakĩrigwo angĩkorwo ũyũ wa UDA we ndũgaikie mwena ũyũ ũngĩ. Ĩto ithi no ikĩre ũgĩthiĩ kwĩra ũgathiĩ. No makĩrega ici 400 cia gwĩkĩra na gũcoka. Rĩu ũkona andũ nĩ kwarĩ. Rĩu mũhotani agĩkĩgĩa njang'i 3 na kĩndũ. Ngiri 3 na. Ngiri 3 magana merĩ. Naguo Saturday. Saturday we give credit to DCP. Yes. Na mũtongoria ithurano ciao Kago. Ndikĩte cia Njirũ Kago. Andũ acio ndiramonete ũguo. Haya they have really plan mabangĩte ithurano na cio korwo nĩ cia maratathi rĩ. Ũmenya gwĩkinya 6 nĩ mahotete gũtwara ballot ciothe makĩrĩ-inĩ kũrĩa kũraikĩrio kura. Polling stations. Yes. Na andũ makiumĩra. Haya andũ rĩu gwĩkinya thaa 2 kana thaa 3 rĩ. Kũrĩa ciakora ciikĩtwo kwa UDA ngwĩciria ciarĩkĩte.
Ando maragumira ko na andu mali gwikia kura. Ici kaĩ mũndũ aikagia akaheo ciringi 500 hihi ndũ ici ningĩ no manyihie mbeca igũo 200. Let me tell you, andu hetagwo ici kindu tha ithatu uguo. Hari na anake maikarite hau, he andu harakokera ari maikarite hau uguo. Andu magaikia kura akauri, mwaikia kura ni kinyuo ke tutarorwo. Ano ndaiguire hau roho ndio hiyo ndio umutho tirenda uguo. Okonde ndathi no kona kura tutiramienda. Hala. Umuthi. Nigikia kura winoke no thie mawira-ini maku. Wow. Ukigwa mundu ukigwa roho ni hiyo. Roho ndio hiyo. Haya. Nigikia kura na guthie. No he andu group ithatu itoni igikia kura muthenya wa Friday giciona Saturday. Very important group. Na ndio niki kirathi na mbere na group icio ithatu. Ire koma idea ciaikirie Saturday na ciikire Friday. Group ya mbere ya huria biashara. Haya, business people. Friday diamond magikia kura. Haya. I saw them on Saturday. Wow, Group ya Kenya arutia wira. Ndio kana tawari Friday makire wira. No ndio ni ndagitari ono magikia kura Friday na mwalimu. Haya. Na mwalimu no ile ikirio kuri aragithomithia. Wamuri ni kia wariki 11 ni mongera ida nikio tari gwikia kura. Friday ndagoikia. Agakurora ritho na ndarakwaririo karigwo niki. Haya, nginya arimu haya Na ndagitari ndio ni maikia kura Friday no ndamonire Saturday. The third group. Ni andu akuru. Andu akuru ndio ni maikia kura Friday. Haya, But Saturday. Yes. Ndamonire maikia kura. Oh, nice. Wamoria Jori mundu mutumia mukuru ke muthi oikia kura. Akidora. Ije tutikorokete tawe. Akirikina ni tore ndere gwetagwo cucu wa Ndirango. Angigweta katha ici. Ire toru ni rikinyete nginya kuu nyahu kiria karau mwathani. Marauga makiuga utia koroku. Makacoka makahingana na slogan ya cucu wa Ndirango. Cucu wa Ndirango. Rumu makiumira ni kumira almost andu ngiri 24 Saturday. 24,000. Wow. Almost 24 cia tigiri kindu mataigana rimwe. Na mwanake uyu kuragituika ati ari anga ofisi anga ya DP ya former DP ciathire cia ikurukire. Uria wahotire ni Sami Douglas Kamau Gotho. Umenya 2022 ni warugamite na UDA. Agicindwo ni kiaraho ya Jubilee. Niakihetwo wira Yes Kwarigathi. Thirikari ikimwira ni kumuhe wira. Niambite kwirwo mawira akerirwo. Gathi akiona mundu agadari heo wira. Akimuhe airetwo ni akimuhe kiviake. Wira ambite gwitirwo eritwo ni president. President no gwita ni kumuhe wira. President amwirite ni kumuhe wira. No ndaheirwo. Agakumwira wagacagua akimwita. Acagua akimwira na akimuhe wira. Na gadarite mucara. Makifutwo. Makiwahamurithio. Koguo na ndarari mucere nikio aratuika ndarahota kwenja njuiri. Kama uguo rigo rakihotire. Nice. Na andu marakimera kigio almost ikura ngiri 13. Mwire atiriri to ndirenda guthoma mohoro. Metho agika siasa ndari ngari ni wamuonete i? Metho is my friend from 2017 ndari ngari yes. Ahoya maburana. Akahoya iratu na akahuriro iratu hau hawarire. Na riu ni muthuri utiikite. Yes. Ni gitungati gia bururi. So riu gutira makania. Okorwo ndarite mucara wa mbere. Na nikiona metho ndathakaga na uhoro wa gucoka thina-ini. By the uyu ni ndunga gukorwo riri. Na agatetera andu aria marite thina tondu ni auwi. Mundu ina bia ni ekoga gururo wa kirumba. Tareke no truki for money. Tareke nguhurira ro riu twambe twere Gachagua ngwite.